ene makari. Yes. Kana ngari. Ni kũrĩ car owners, motor vehicle owners, and jalopy owners. Jalopy nĩ arĩkũ? Nĩ andũ arĩa rĩrĩ. Ngari ĩno nĩ yakĩrire mĩaka ya kũheo comprehensive. There's a threshold. Yes. Ĩrĩ kũrĩ threshold yanga. Angĩrithia na ũkũrũ. Yes. Mĩaka. Ona he rĩrĩ. Ona he ngari bengi ĩtangĩkũgũrĩra. Ora kapinyi ĩno ĩkĩrwo nĩ thirikari ya kũ-import ngari. Yes. Ĩkĩrĩtie mĩaka 7. Noguo na thoko gũkorwo kũhiana. Yes. Tenge yagũrĩtwo nĩ Biribo. Biribo Kĩmonyi wa Nyamũ. He kanitha nĩ match kehondeirio nĩ nyota. Akarĩhire na thimũ. Arĩhire na mpesa. Transaction ici. Igĩrĩ. Anatige thirĩ. Kaenda irio atĩa? Akĩrĩ hau 27. Ai 27 nĩ ũkũrĩa nĩ ũkwamba ũrĩa 150. Ũkĩ ũrĩa 120. Na mũthenya o ũcio ũrĩhe insurance. O thimũ-inĩ. Ngari kau nĩ yakinya handũ akahũra matawa-inĩ voluntary. Karĩ ona mathĩna ma kĩmwĩrĩ. Koririe Biribo rũkũngũ tondũ nĩarĩ kara ya kũruruma kau gatutume ithuothe na twauma ithuothe gakaruruma. Ciana ciagĩataga kadudu. Rĩu motor vehicle owners rĩ, o mũndũ rĩ harĩ ũrĩa handũraga ngari yake. Very true. There are people who maintain their cars by the system, by the book. Na kũrĩ andũ arĩrĩ, ngari ĩno nĩ ndĩmĩũĩ. Nacio nĩ oingĩ. Yes. Ngari nĩ ndĩmĩũĩ. Ndĩmĩũĩ. Ĩgwakia itawa rĩ, tũrĩnyua maguta makũyũ. Yakũra ĩno ndĩgakũmakio nĩ itawa. Nĩ ĩgũthianga. Ĩno nĩ ĩthiaga. Yes. Ningĩ ngari ĩno rĩ kana tikĩrĩ karĩma ga kũmĩhota. Yes. Na no gũkĩrĩ andũ depending na mũndũ hi mĩonere kana maũndũ make. Yes. Nĩ kũrĩ mũndũ ngari yake ĩtagakia itawa. Never ever. Rĩa maguta? Yes. Never. Never ever. Kũrĩ andũ nginya gatawa kau kahĩire nĩ gũtũraga oni. Ona ingĩra ngari yaku akora gauge harĩa igũrũ akũrie mũthuri maguta maya mothe nĩ maku kawaigire kĩnyuĩro mũciĩ kwaheirwo andũ nyue kwa Jesse. No, there are people who will never full tank. Kũrĩ andũ matakagia full tank. Yes. Gwĩke kana kĩ? Never ever. Ona agĩthiĩ kũndũ rĩ, they actually cluster the journey. Yes. Kau ngwamba ndĩmĩgũthe ngũ ici. Ngũ igĩrĩ rĩ? Igĩrĩ kuma haha nĩ gũthiĩ nginya Marũa. Yes. Ndĩmĩgũthe 15. Itĩke na nyuki. Kuma gũkũ nĩ gũthiĩ Timau rĩ, ndĩmĩgũthe gĩkĩ kĩmwe nyamũ ingĩre Timau ingĩgĩibata rĩa Mĩrũ rĩ, hau ndĩmĩkĩre igĩrĩ njokere ĩyo ya makutano. Yes. Maguta mũndũ gwĩkĩra maingĩ nĩguo ngari ĩnyuaga nĩguo maugaga. Maguta mahana irio ciano cia Ngai nĩguo makonvincaga mũndũ. Mahana no irio ũrĩa wĩigagĩra mũndũ irio hau akarĩania kwananga tondũ nĩ arona ciĩho. We andũ ona ĩna mbia atĩa na nĩ wĩna mbeca rĩ, he gĩconoko kĩho mũndũ akoragwo nakĩo naturally wathi maguta-inĩ. Kwĩ andũ matarĩ rũu mauga weka 300. Nginya attendant ya kũria umesema 300? Nimesema 300 kwani hauna masikio? Pole mkubwa. Ama nikuitie supervisor yako weka 300. Ndio maana matatu thikũ ici rĩ bobo nĩ ĩgambagio ke kaigua
Ona mathaa marĩa hũthagĩra kũhingũra itangi rĩa maguta maingĩ gũkĩra marĩa arekĩra. Magana matatũ ũtangĩrĩtie lita 2 cia maguta. Magana matatũ rĩ, ona no ata kwanja iria ciĩkĩrĩa ciĩtagwo atĩa? Iria citarĩ digital bombo. Gũtaimithia matatũ ti raithi. Na ni ũhũthũ ikĩre. Mkubwa imepita na 50 sijui. Hiyo ni yako. Nilikwambia mia ngapi? 3. Hiyo ya Junior. Mimi nilikwambia wewe, sio ulisikia nikimwambia ile yako zote kinya dereva wewe bombo hivi. Ulisikia nikimwambia ngapi? 300. Na nene kiara unaleta mambo mingi. Hiyo ya Junior. Mimi nimwambia matatu. Kivifte ya Junior. Ni kazi yako nitakufundisha. Because you're not thima matano tira hivi. Wacha machine ĩtarĩ digital. Yes. You see this digital machine he ngari monaga makamenya yo ri ni ya gutiga bombo hau wĩke maũndũ ma wĩke ũndũ ũngĩ. ici nĩ ile sensor maguta makinya igũrũ nĩ tegũraga. He ngari monaga you know LX 5700. Yes. Range Rover, you know, V8. TX na ti ciothe. TX na ti ici cia kĩrĩa 150. TX 150. Itie nwegi. Yes. Acio nĩ mamenya ekĩra bombo harĩa rĩ nĩ kũinya. Na agathi maũndũ marĩa. Na he ngari monaga makagĩraga PDQ. Na PDQ nĩ kara ya kũrĩha na kandi. Ya kandi ye. Yes, he ngari monaga makamenya ngari ĩno rĩ highly likely reke njiga PDQ hakuhĩ. No kamũkomba thĩ njalo pĩrĩ. Na kwando matarĩ rũkombe ugaga atĩ niweke 400. Mukona mashini ya kandi. Mwanaleta hiyo mashini nijiwekea mnawekea mtu pesa mingi. Yes, hapa ndio kwa amount 400. Ndio mnaongezanga siro yenu ninawanjua. Pini. Acho moyo kinya andika rutaga merchant copy bere. Akĩarutĩra rĩthiti. Hii ni yako. Hii ni yako, si ni sawa? Chukua mashini yako. Ndage utigĩra ona njeti. Na andũ acio kũmekĩrĩra mĩrukĩ-rĩ ũrogeria kũmwĩra atĩrĩrĩ rĩu he andũ inyuĩra ũkora harĩa mĩrukĩ-inĩ he mũndũ ũtungataga ho ũrogeria kũmwĩra atĩ kumba singewacha kasoda si pumu sinakuwa bure wewe kwani mnalipisha pressure hiyo ni wewe hapana hiyo hatuwezi kubali nilipe mafuta na nilipe pressure ileke wewe. Mimi hutatafuta pesa ya mwoka na mimi. Nikuja mafuta ya 600 kuja nikuletee pesa. Hebu weka dhate pale. Na balance yote. Na balance. Andũcio wekĩra magana matatũ rĩ akũhingũrithagia nginya bonnet ũrore nginya riri. Gari niangalilie uiro. Mafuta ya ngia umeangalia. Na maji. Weka maji ya wiper. Weka maji ya wiper. Na hiyo mtungi kumbwa asipanda bemba kakibuyu ndogo ndogo. Wewe kile kama niweke ngapi? Weka 200. Alimani hodea kulia. Lita moja ni ngapi? 178 mkubwa. Na no mwaka au Goja aya ansisha. Na no wali aliri. Okoro weka ngari service ya 5000. Kana ile ya 10000 wekira wiro le wetagwo synthetic. Ya nime okuro horo hito te muthuri wa U-shop garage. Yes. Munyiri. Yes, nime okore kuri wiro wa synthetic wa 10000. Na kuri andu meme kuiko ya ngari mekira wiro cio wa 10000 no mathia 5000. Akaucheje. Acio ri ajalo piri. Niekira oiro akona ngari ri nikirite
agetie na ngiri na maya na meri. Yes. Aikia kiara kwa oiro akaweko. Kama thigithia twara-ini. Wewe leo gothianga. Oyo ai. Kile sawa eno. Kile sawa eno ekire nyamu wima aikia dipstick. Boko nawe uhana biro ka wewe sawa. Owe na ciumia ingĩ na agathonga akiri na ri akinya hali ha pressure ri akira mundu ucio excuse me itole paipo kidogo karuta yake na kega riu kaureta keru riu na nĩ marehũthĩra ya rĩrĩ angĩthiĩ handũ akore atĩ he mũndũ kĩndũ kĩraingĩrana na ngari yake kĩrarutirwo nĩagũthaithaga mũno ici padi akĩrĩ njerũ ĩkandũ amũhanaga nyamũ njerũ ũcenjie padi cinengere ona gũcicenjerio haha nakoya na kure leo kata ni rurigi ngari nĩ amĩũĩ ya nĩ mĩũĩ mũno ĩno rĩ ĩkĩragia na ngiri ici na ndĩkĩ ũndũ ngiri igĩrĩ utinda okie mekanika mbeca gũkũ maũndũ tũmwe twa kũmakia mũndũ na itũrana gatawa kaerũ ga check engine na mwene ndahũraga ngoro akwĩra thĩna nĩ gatuĩke gatune nĩ kamanogagia makarutĩra fuse kahore na maisha inaendelea inasonga nĩthaa kenda na 47